na thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwaikara njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega wakinya, twaranĩrie na inyuĩ, tũhoe hamwe, tũtungate hamwe, twĩre Ngai nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, na twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtũgitĩra. Ngai agitagĩra andũ ake, Ngai amenyagĩrĩra andũ ake, na Ngai ekaga andũ ake maũndũ mega ma ũtugi. Ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngoro yakwa ĩna hinya, na ngehoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũgoca Ngai wa igũrũ, na nĩ wega gwĩtĩkia Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ Ngai ũyũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai, na nĩ njũĩ mwĩna thayũ na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai, na mwĩna hinya wa Ngai, ũguo Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Hwaĩ-inĩ mwega twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ page-inĩ yake ya YouTube, aha, na channel-inĩ yake ya YouTube, page-inĩ yake ya Facebook, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na no tũgũcea ũhoro-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ ndatinda ndĩrĩ o busy, ndĩrĩ o mũnogu, na nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, nĩ ndĩramenya maũndũ mothe no megũthiĩ wega kwa hinya wa Ngai. Njetereire Pastor Grace aikare thĩ nĩgetha tũingĩre rwĩmbo-inĩ rwa namba 75, nyĩmbo cia kĩroho, namba 75, nyĩmbo cia kĩroho, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũine hamwe na tũgoce Ngai hamwe, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ na ũira wĩnaguo, nĩ tondũ ona ira tũtinarĩkia, tũtinakorwo na tũkĩrĩkĩrĩirie wega. Kũrĩ andũ marahũrire thimũ kuma mabũrũri ma na nja, maranjĩra maũndũ maritũ mũno na maũndũ ma gũkenia na ma gwĩkĩra ngoro yakwa hinya. Na ndĩragoca Ngai wa igũrũ mũno nĩ tondũ nĩ ndĩramenyire gũtirĩ wĩra wa tũhũ tũraruta. Wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wa Ngai mũtũra muoyo. Twĩ thĩinĩ wa rwĩmbo namba 75 na nĩruo ndĩrenda tũgoce Ngai naruo. Jesu mwene nĩwe woigire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie, ũrĩa ũkwenda kwĩrirerire, kahinda nĩ gakuhĩrĩirie. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩ ho nĩ ndaũĩ, warĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Maandĩko make nĩatigire, matikora kana mabuthe, mũndũ ndakona kĩgwatio, Mwathani wakwa ndiakũĩ. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩ ho nĩ ndaũĩ, warĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Ayubu mwene athĩnirio na mĩrimũ na magerio, akĩninĩrwo indo ciothe, na mwĩrĩ wake ũkĩnyarirwo. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩ ho nĩ ndaũĩ, warĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Ngoro cia andũ a nja nĩ hũthũ, mũtumia wake amwĩrire, Ayubu nĩ tũrume Ngai, twamwĩtĩkia no gũtũgeria. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩ ho nĩ ndaũĩ, warĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ. Kaibarĩ. Atũninĩire ciana na mbũri na mwĩrĩ waku ũkĩnyarirwo. Ayubu mwene erire Ngai, Mwathani wanjiarire njaga. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ, warĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Na ndiarĩ kĩndũ ona kĩ, Ayubu nĩetĩ wenda kũnjĩta no ũnjĩte, no igai rĩrĩa ngũkũhoya, Mwathani ndũkandunye muoyo. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ, warĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Ngai mwene nĩwe wonire Ayubu nĩetĩkĩtie mũno, akĩmũninĩra magerio, na kĩndũ akĩrĩhwo na kĩngĩ. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ, warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ. Nĩ maandĩko make nĩatigire, matikora kana mabuthe, mũndũ ndakona kĩgwatio, Mwathani wakwa ndiakũĩ. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ, warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Ayubu mwene athĩnirio na mĩrimũ na magerio, akĩninĩrwo indo ciothe, na mwĩrĩ wake ũkĩnyarirwo. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ, warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Ngoro cia andũ a nja nĩ ũthũ, mũtumia wake amwĩrire, Ayubu nĩ tũrume Ngai, twamwĩtĩkia no gũtũgeria. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ, warĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Atũninĩire ciana na mbũri, na mwĩrĩ waku ũkĩnyarirwo. Ayubu mwene erire Ngai, Mwathani wanjiarire njaga. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ, warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Na ndiarĩ kĩndũ ona kĩ, wenda kũnjĩta no ũnjĩte, no igai rĩrĩa ngũkũhoya, Mwathani ndũkandunye muoyo. Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, na ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ, warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Ngai mwene nĩwe wonire Ayubu nĩetĩkĩtie mũno akĩmũninĩra magerio na kĩndũ akĩrĩ ona kĩngĩ ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ na ũrĩa warĩo nĩ ndaũĩ warĩhirwo irwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kaibarĩ. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũrĩhĩire thirĩ mũtharaba-inĩ, we nĩwe ũtũthambĩtie na ũgatũtheria Ngai, we nĩwe ũtũiguĩrĩire tha na nĩwe wĩkĩrĩte mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, we nĩwe ũtũhete meciria ma thayũ ona meciria ma gĩkeno. Nĩ thengiũ Ngai mũthamaki wa thamaki we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ na Ngai ũrĩ ũhotani mũingĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ ona Ayubu athĩnĩka ndagire kũrĩhwo kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ wega nĩ tondũ na mũtumia wake amwĩra marume Ngai nĩ tondũ ngoro cia andũ anja nĩ hũthũ. Ayubu nĩ etĩkĩtie na ndangĩetĩkĩrire kũruma Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ we ũhotithagia andũ aku gũtua matua mega na marũmu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ ũyũ Mwathani ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, hinya ũrĩa ũhotanaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũcio nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wakwa, we Ngai wa ũthingu, we Ngai wa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we ũthambagia na ũgatheria Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, thutha wa kũũmĩrĩria kwa Ayubu ndwagire kũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Wamũtoranĩirie mbara ici ciothe nĩ tondũ nĩ wonire kũũmĩrĩria gwake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gĩtuamba-inĩ kĩrĩa tũrĩ kĩa mathĩna, tũrenda kũririkania Caitani tũtirĩ na thirĩ. Tũrenda kũririkania ndaimono tũtirĩ na thirĩ. Tondũ thirĩ ũrĩa warĩ ho nĩ ũrĩhĩtwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Caitani tũtirĩ na thirĩ nawe. Ũguo nĩ tũkuohoka na nĩ tũkuma mathĩna-inĩ. Ayubu ona anyarirwo ndanaga kũririkanwo nĩ Ngai. Ayubu ona ateceka ndanaga kũhotanĩrwo nĩ Ngai. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa ũhonokio wakwa. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokia indo cia andũ aku iria ihurunjũkĩte. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokia mĩhũmũ ya muoyo igũrũ rĩa andũ arĩa makuĩte, makorwo nĩ hinya na makaga thayũ, magakua mũtũrĩre-inĩ, magakua kĩbiacara-inĩ, magakua kĩmĩikarĩre-inĩ, we Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wĩ mũigua tha. Ndagũtĩĩa na ndakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũhotanaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku arĩa ũharĩrĩirie ũtukũ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũtungata ũyũ wa mahoya maya ma hwaĩ-inĩ nĩ waku ũkũgocithie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũnyitĩrĩire na ũkagũthagũtha ũkamaringaringa o mũndũ rita rĩake. Marĩ YouTube-inĩ ona marĩ Facebook-inĩ, marĩ channel iria ciothe marĩ, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya thirĩ wao nĩ mũrĩhe. Aya thirĩ wao nĩ mũrĩhe. Na ũrĩhĩtwo nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũkarĩhĩrwo mũtharaba-inĩ Kalvari. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũira marĩa njiguĩte mũthenya wa ũmũthĩ wothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũringĩire ciama. Nĩ kũrĩ andũ ũringĩire ciama cia kũheo maratathi mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ andũ manyitĩte marũa mega ma kũmakenia ma kũmera nĩ metĩkĩrĩkĩte mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ anake, nĩ kũrĩ athuri, nĩ kũrĩ atumia ona airĩtu manyitĩte marũa na makanjĩra na mũgambo mũnene Atĩ manyitĩte marũa na mbahaca cia hwaiti. Nĩ kũrĩ angĩ matanyitĩte mao na nĩ metereire. We Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Manjĩrire na mũgambo mũnene atĩ hwaiti yarĩtie koiga thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa ma. Hwaiti yarĩtie ĩkoiga ũhotani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa anake erĩ arĩa tũhoire nao rũcinĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia arĩa tũhoire nao kĩroko. Tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũrahoyagĩra marũa maya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona arĩa tũraririe nao mũthenya wa ira matanyitĩte marũa mao. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkũmarĩrĩria na nĩ ũkũmahotanĩra. Marĩ anake, marĩ athuri, marĩ atumia ona marĩ airĩtu. Nĩ ũkũmahotanĩra. Thirĩ wao nĩ mũrĩhe. Thirĩ wao nĩ mũrĩhe. Ngai wakwa mwathani wakwa thirĩ wao nĩ mũrĩhe. Nĩ moime gĩtuamba-inĩ gĩkĩ. Nĩ moime ũmũ-inĩ ũyũ wa mahĩndĩ maya momũ. Macoke gũtũũra muoyo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ arĩa maranjĩraga maraiguaga ũhoro ũyũ me gĩtanda-inĩ. Maraigua mĩhũmũ yekĩrwo nda-inĩ ciao. Ruo rũrĩa rũrarĩ thĩinĩ wao rũrathira. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũira ũyũ. Nĩ wĩkĩraga ngoro citũ hinya na tũkamenya nĩwe wĩtanĩte. Tũkamenya nĩwe ũthuranĩte na ũgeka maũndũ manene. Arĩa marĩ na nganja na ithuĩ tũtigithũkanie nao. Arĩa marĩ na nganja Ngai kĩgongona kĩama tũtigithũkanie nao. Magarũre nĩ tondũ nganja nĩ thigari cia ndaimono. Thieya na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Mathangania nĩ thigari cia ngoma. No nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa arĩa weheretie thieya na mathangania na nganja na mũhũthia thĩinĩ wao na magetĩkia na makoya ikinya rĩa gũgwĩtĩkia magatua matua mega ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani makohorwo marĩ itanda-inĩ makohorwo marĩ mathibitarĩ-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma we Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩte. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho amũkĩra igongona rĩa ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki. Ndahitha andũ aya moko-inĩ maku. Ngĩtĩkia andũ aya Ngai kĩgongona kĩa ma no megũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kanitha waku hinya. No megũthiĩ na mbere gwĩkĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao. Nĩ megwĩtĩkia kwĩ Ngai na nĩ mekumbũra kwĩ Ngai. Nĩ mekuga kwĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene maũndũ ma ũhotani. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra na Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Nĩ thengiũ we Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũriũkanagia. Nĩ thengiũ we Ngai ũhonanagia. Nĩ thengiũ we Ngai wohoranaga. Nĩ thengiũ we Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. We ũhingũraga nda cia atumia. We ũrathimanaga mĩciĩ-inĩ. We wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũnene wa nene. We mũthamaki wa thamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We mũthĩnjĩri mũnene wa thĩnjĩri nĩ ndakwambararia mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ndakĩnengera na moko-inĩ maku mwathani. We nĩwe waririe na mũgambo mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Atĩrĩrĩ nĩ ihiga rĩtangĩatũrĩka. Rĩrĩ nĩ ihiga rĩtangĩmethethũka. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa othe marutaga wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa othe mehokekaga na indo ciao ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church ndamanengera na moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thuna iria ũharĩrĩirie na iria ũharĩrĩirie imere na ikunũke kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Ũyũ nĩ wĩra waku mwathani ti wĩra wakwa. Ũyũ nĩ hinya waku mwathani ti hinya wa mũndũ. Ũyũ nĩ ũũgĩ waku mwathani ti ũũgĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Tũtiecirĩtie ihinda ta rĩrĩ no tũkorwo twĩ haha. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wanahũthĩra na ũkaria kĩgongona-inĩ nĩ tũkũhunjia thĩ yothe. Kanitha wothe ũkarigwo na ũkagega ũkarigwo ũguo nĩ kuga atĩa. No nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ monete na nĩ mataũkĩtwo. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na ũrĩa njugaga ũhoro wake. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ wa ũira ũrĩa wĩkĩrĩte tũnua-inĩ twao. Atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkũhunja thĩ yothe na no ũkũhunja. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, moko-inĩ maitũ ndetia hinya, moko-inĩ maya makwa ndetia hinya, kĩrĩa ngũrathima ũrathime, kĩrĩa ngũtheria ũtherie. Ndaigĩrĩra mũrwaru reke ahone, nĩ tondũ Ngai nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndĩrenda ũira mwerũ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, kũgerera moko-inĩ maya makwa, kũgerera rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa. Kĩrĩa ngũrathima rathima nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, kĩrĩa nguohora ohora nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, kĩrĩa nguorota orota nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mũthenya wa ira nĩ kũrĩ na andũ mararutire magongona mao Ngai makĩenda kuohorwo na kuma gĩtuamba-inĩ gĩkĩ kĩa mahĩndĩ momũ, na maroiga tũrenda kuohorwo. Ndambararia moko makwa na igũrũ o harĩa marĩ, marĩ bũrũri-inĩ wa USA, marĩ bũrũri-inĩ wa UK, aingĩ marĩ bũrũri-inĩ wa Sweden na Canada, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mararirie na tũnua twao. Ndamohorithia cioho-inĩ ciothe cia Caitani, ndamohorithia cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria ũhotani waku igũrũ rĩao, nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũrekĩrire thĩinĩ wao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa indo iria mararutire, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩheani wao, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrũgama na wĩra waku. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũhandwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ moko-inĩ maya makwa, mũthamaki wa thamaki, gĩgũtuĩka gĩa kũhuna moko-inĩ ma andũ aya. Nĩ gũciara gĩgũciara 100 kwa 100, 60 gwa 60, na 30 gwa 30. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega we Ngai ũheanaga, we Ngai ũhotanaga. Ndamahitha moko-inĩ maku, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Ndamaneana harĩ we mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra wamũkĩre magongona ma ngoro ciao, ngĩkwĩra wamũkĩre magongona na marĩa mararutire na moko mao. Na nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, na nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai ũtarĩanagĩra ng'ũũrũ, ĩtĩkĩra ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo. Wega waku reke ũmũigane, kiugo gĩaku reke kĩmũigane. Wĩtĩkio ũrĩa marĩ naguo atĩ ti wega gũthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri, maranjĩrire ĩno nĩ nyũmba ya Ngai, na nĩ megwĩtĩkĩra kũruta magongona mothe marĩa Ngai ekũmateithia. Na nĩ wega Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũmenyo igũrũ rĩa andũ aku. No nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ na njĩra cia mĩthemba yothe. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrotĩo na ũrokumio mũno. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, tweneana harĩ we Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ririkana kĩgongona gĩkĩ, ririkana andũ aya mahotanĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Ndĩmwĩre rĩngĩ ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai, na nĩ tondũ wa gũtoranĩrio nĩ Ngai. Na no ndĩrona na Pastor Grace no mwega, na ndona na Hassan no mwega, John nĩ atũteire, na Ngai witũ no mwĩhokeku, ona Reverend no ega, othe nĩ ega na mena ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tũthomete wega na nĩ tũthiĩte wega na ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 37, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa twaririe ũmũthĩ thimũ, nginya nĩ kũrĩ thimũ ngũgeragia kũrenga ndaigino imwe, no no ngũkĩhũra tondũ no ngũkĩrekondaga ũcio ũcio tũtinarĩkania, ũcio tũtinarĩkania, ũcio tũtinarĩkania, na ngamenya no tũkwaria, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũcio Ngai amũkuithĩtie. Wĩra ũyũ korwo nĩ wakwa kana nĩ wa bamĩrĩ itũ, to gũkorwo ndingĩetĩkĩririo gũkorwo ndĩ haha, ona korwo nĩ wa nyũmba ndingĩtĩkĩrio gũkorwo ndĩ haha, no tondũ ũheanagĩrwo igũrũ nĩkĩo ndĩ haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa mawĩra ndĩraiguire matatũ kuma bũrũri wa UK, merĩ kuma bũrũri wa USA, na kũrĩ ndĩraiguire kuma bũrũri wa Canada. na Sweden, okorwo ndirahĩtia mabũrũri macio matiganĩte, nĩndĩraiguire mawĩira 7 tu ira itanakoma, na ndĩrera Ngai nĩ thengio na ndĩragoca Ngai mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ ũringĩirwo kĩama kuga nĩ aringĩirwo kĩama, mũndũ ũhotanĩirwo kuga nĩ ahotanĩirwo. Na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa ndĩraririe nao ndĩramera wahotanĩrwo nĩ Ngai na wacokia ngatho, tiga gũcokia na ngatho kanua gatheri. Nĩ wega kũruta igongona rĩa ngatho na kwĩra Ngai nĩ thengio, na kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire mahinda marĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maririkanĩtwo nĩ Ngai, na ndũkorie we ihinda rĩaku rĩgũkinya rĩ, ndũkorie hĩndĩ yaku ĩgũkinya rĩ ya kũririkanwo, nĩwe no yaku ya kũririkanwo. Nĩ kũrĩ andũ mamũkagĩra ciama instantly, na nĩ kũrĩ andũ mahiraga na process, na maũndũ macio mothe no mawĩko ma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ Jesu ahonagia akamera umagarai mũthiĩ mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, na mũthiĩ mũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Nĩ kũrĩ matũmagwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai direct, na mathiaga kũrĩ athĩnjĩri Ngai direct. Nĩ kũrĩ na angĩ meragwo inũka mũciĩ, wakinya mũciĩ ũcoke na thutha ũthiĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai ũkeyonanie kũrĩo na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Nĩ kũrĩ andũ matungatagwo na njĩra ĩtiganĩte, na nĩ ngũkĩgoca Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe. Jesu ũyũ twaragia ũhoro wake e muoyo, ndarĩ mũtharaba-inĩ na ndarĩ nda-inĩ ya Maria. Maria nĩwe wĩ kaburi-inĩ, no Jesu nĩ mũriũku e muoyo, ũguo e gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, tondũ Mariamu ndakĩriũkĩte, no Jesu e muoyo na e gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Nĩ kũrĩ ũira ndĩrarutĩirwo ira, na ndĩragoca Ngai mũno, na ndĩrera Ngai nĩ thengio, na ũndũ ũcio ũragĩkenia ngoro yakwa mũno. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, nĩkaitharirie message icio hihi, na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Aha. Ndiũĩ kana hihi makĩrĩ ho Ngai wa Isiraeli. Ngai nĩ mwĩhokeku, no wega nĩ tondũ no ndĩrona andũ mararũgama na wĩra ũyũ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ ndĩrona Nelson Maina, nĩ ndĩrona Josephine Kariuki kuma USA, Ngai akũrathime. Nĩ ndĩrona Eva Waihũra, ĩĩ, nĩ ndĩrona Eva Waihũra, nĩ ndona Josephine Kariuki, nĩ ndona Nelson Maina, no ndĩrona Nijei ira no maratũmĩte indo ciao. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩ andũ aingĩ, ona Edward no ndĩramona. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Nguoyaga nĩgetha thome a message na ndiramĩona wega tondũ nĩ nyingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ mũtugi mũno maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Nĩ ndĩrakena nĩ mũtumia ũrarutire ũira wa mwana wake, na rĩu mwana wake wa mũirĩtu wa mĩaka 21 ũkoretwo na bleeding ya mĩeri 6 continuous, nĩ mwana mũnyinyi, na acekwo atĩ mũrimũ ũkaga. No mũthenya wa ira rĩrĩa ihoya rĩa hinya wa Roho Mũtheru rĩrathiaga na mbere, atĩ mũirĩtu ũcio aroimire gĩtanda-inĩ na aroiga, mami, ihoya rĩu nĩ rĩakwa, nĩ ndohoka. Na ndĩrerirwo ngwĩciria me mwena wa California, okorwo ndirahĩtia, na angĩkorwo mwĩho nĩ wega mwandĩke ndũmĩrĩri ĩyo hau nĩgetha ndirikane ũndũ ũcio. Na rũcinĩ ira aracoketio thibitarĩ na kũratuĩka nĩ egwĩkĩrwo thakame, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ gwĩkinya rũcinĩ riurĩro nĩ rĩgũtumĩte na hinya wa Ngai witũ ũkonekana, na ndanacoka thibitarĩ na ndĩretĩkia ndegũcoka. Ũguo kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩte, na kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai ahotanĩte igũrũ rĩamo, na nĩ ndĩretĩkia Ngai ũyũ nowe ũgũthiĩ na mbere na kũhotana. Na hinya wa Ngai rĩrĩa woneka, Edward arĩ kũrĩa mwena wa Seattle. Hinya wa Ngai rĩrĩa woneka nĩ woneka, na wega wa Ngai rĩrĩa woneka nĩ woneka. Ĩ message ĩyo ngĩmĩethanga nĩ ngũteanga time, no nĩ wega gũkorwo tũgĩtĩkia na tũgĩtwarana hamwe na hinya wa Ngai. Kĩama kĩrĩa kĩnene ũngĩamba kũringĩrwo nĩgetha ũhone, na nĩkĩo andũ matakoragwo moĩ ũhoro wakĩo, nĩ kwamba gwĩtĩkia Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Kĩama kĩngĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ũhone na wohorwo nĩ kwamba gwĩtĩkia atĩ ũcio Jesu mũrũ wa Ngai nĩwe ũhonanagia. Ũndũ wa gatatũ, Mwathani arogocwo mũno, na nĩguo mũnyinyi mũno no nĩ taguo mũnene mũno. Wahonio Kũngũiya. Ĩĩ na wĩre Ngai nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe. Na nĩ wega kwambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Ezekieli atũmwo harĩa gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ ndanaria matũhũhũ na ndanaingĩria sarakasi cia deliverance. Araririe mũgambo wa Ngai ũrĩa Ngai aramwathire arie. Araririe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarongereirwo cumbĩ nĩgetha mũndũ endwo, nĩgetha mũndũ atĩo, kĩrĩa gĩtanongererwo mandoindo kana njiguaga gĩtagwo kacumbari, gĩtanongererwo kacumbari. Araririe ũrĩa kĩrĩ. No namo mahĩndĩ macio matinang'athia tondũ mũgambo ũcio ũroimĩte na igũrũ kũrĩ Ngai ũrĩa ũraririo nĩ Ezekieli. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ haritaritũ na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgwĩtĩkania hamwe naniĩ na nĩ ũgũtwarana hamwe naniĩ. Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ nĩ arakuona. Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ nĩ arakuona na akamenya thĩna ũrĩa wĩ naguo na akamenya ruo rũrĩa ruothe wĩ naruo. Ihĩndĩ rĩrĩa rĩaku rĩkuĩte nĩ rĩgũtũra muoyo na wĩtĩkanie hamwe naniĩ nĩ rĩgũtũra muoyo. Mũtumia ũcio nĩ arangenirie tondũ aranjĩrire tũkĩaria ũhoro wa ihĩndĩ aronire mwarĩ to nĩ wa mũmwe na ena mĩaka 21 na arona nĩ ma rĩrĩ nĩ ihĩndĩ no Ngai nĩ aratũmire rĩtũre muoyo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũmũthĩ ũyũ Ezekieli ndararathĩra mahĩndĩ macio me gĩtuamba-inĩ, ararathĩra mahĩndĩ maya mareĩta Tirisa Mũcume, Mĩrĩteri, Mark Kariũki, Magdalene Wangũi, Annie J, Jennifer Kimani arĩ kũrĩa Washington, Eric Maina, Nancy Kũng'ũ, Godchild, macio nĩmo mahĩndĩ marĩa Ngai ararĩria. Na kĩrĩa gĩaku kĩhotometie meciria maku na ngoro yaku nĩ kĩracoka moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakwĩra haha nĩ haritũ harĩa tũrorete na nĩ hahũthũ mũno tondũ tũrorete ũhoro-inĩ wĩgiĩ rũhuho na kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte gũthomithia andũ a njatha-inĩ ũhoro wa rũhuho na ngĩmera nĩ harĩ karũhuho keho gathiũrũrũkaga ũguo karĩtie ũhoro wako nĩ Nahumu, thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum, gathiũrũrũkaga ũguo getagwo ngoma ciaka. Ngĩmera karũhuho kau ũngĩthiĩ ũtũngane nako, ndũbatiĩ gũgeta ngoma ciaka we wĩ mũhonoki, onokorwo noguo kĩrĩkanĩro gĩgĩtĩte nĩgetha andũ mataũkwo. No ũcio nĩguo mũgendere wa Jehova. Ndũkorie Ngai athiaga atĩa na ahũthagĩra njĩra ĩrĩkũ. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum nĩ ũkũmenya mũgendere wa Jehova ũkoragwo wĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩu kĩa rũhuho rwa ngoma ciaka. Mwathani arogocwo. Na ndiũĩ rwĩtagwo ngoma ciaka nĩkĩ ngirĩthi. Akamahurutanaga ũguo ndũĩ rĩu no ũkĩigua Ngai witũ arotũteithia. No mũtũteithie hihi rũhuho rũrũ rwĩtagwo ngoma ciaka nĩkĩ? Kana nĩ iria ciambũrũrũkaga mĩciĩ? Ngũgĩciria nĩkĩo Ngai witũ. Oka akonganĩtie kila kĩndũ. Koka akonganĩtie. Ũcio nĩguo mũgendere wa Jehova. Na rũhuho rũrũ ndĩrenda wĩtĩkie tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tũkũrwathĩrĩria wĩ kũrĩa ũrĩ na wĩ kũrĩa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ. Na nĩ ũkũigua hinya na presence ya Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Nĩ ũkũigua rũhuho rũu rũkĩhurutana matũ-inĩ maku ũrũthikĩrĩrie wega. Na nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai ũgĩkwarĩria na ũgĩkwĩra arahũka na ũcanjamũke na ũine rwĩmbo ruotoria. Ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio na kĩroho mũtheru agĩtuĩka kĩmũrĩ ni nĩ andũĩrĩire mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũtumirie na ngocage rĩtwa. Rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ndĩrenda tũine kĩbungo gĩkĩ. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ bata rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ mwathani ũyũ. Ĩni nĩandũĩrĩire mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria kahotanĩra. Njuge atĩa ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa tũkũina tondũ nĩ egũkũruta thĩna-inĩ ũyũ, nĩ egũkũruta kĩoho-inĩ gĩkĩ. Tũrakinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 37 na ngwĩciria tũrakinyĩtie harĩa kamũraini ka inyanya. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria rĩ, hĩ, ngĩkĩona mĩkiha ĩgĩte mahĩndĩ-inĩ macio, magĩcoka makĩgĩo nĩ nyama. Naguo mwĩrĩ ũcio ũgĩcoka ũkĩhumbwo nĩ rũũa rwa igũrũ, no matiagĩtwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite. Haha nĩ kĩmũndũ o ũguo gĩtaramenyeka ũrĩa gĩtariĩ, nĩ kĩmũndũ o ũguo gĩtaramenyeka ũrĩa kĩhana, tondũ gĩtigĩtwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩthiĩ na bara no nĩ ta makuire tondũ matwaragwo na rimoti ya ũgo na ũragũri. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me mawĩra-inĩ no makontrolagwo ta TV ici na macini ici tondũ mahũthagĩrwo na witchcraft. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me mĩciĩ-inĩ no nĩ mohirwo meciria, gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka tondũ nĩ gũkontrolwo makontrolagwo ta kĩndũ kĩrahũthĩrwo kana ta kĩrakontrolwo na remote control. Ngai witũ arotũteithia mũno tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwĩigua, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgwĩtaũkwo, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwĩmenya. Na wetaũkwo na wemenya na weigua ũine rwĩmbo ruotoria rũrĩa Ngai egwĩkĩra kanua-inĩ gaku. Aya nĩ andũ arĩa mararathĩrwo nĩ Ezekieli, na Ezekieli atwaranĩte na Ngai wega na ndarĩ aroima njĩra-inĩ cia Ngai. Na rĩu ihinda nĩ rĩakinya, nyama ici mahĩndĩ maya nĩ magĩo nĩ nyama, naguo mwĩrĩ ũcio ũgĩcoka ũkĩhumbwo rũũa rwa igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Naguo mwĩrĩ ũcio ũgĩcoka ũkĩhumbwo nĩ rũũa rwa igũrũ, no matiagĩtwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wamo mahĩndĩ maya. Matiagĩtwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo. Muoyo ũyũ ndĩrokire kũmenya nĩguo Caitani aiyaga thĩinĩ witũ. Na muoyo nĩ gĩkeno kĩa mũndũ wĩna Jesu Kristo. Muoyo nĩ gĩkeno kĩa mũndũ wĩna ngwatanĩro njega na Ngai Ithe, na Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Naguo muoyo ũyũ nĩguo ũiyĩtwo thĩinĩ witũ. Tũkagiwo meciria nĩ mĩgũnda ĩrĩa tũtunyĩtwo, tũkagiwo meciria nĩ ciana citũ gũkorwo ciũrĩire ũrebi-inĩ, tũkaiywo muoyo wa kuga Jesu nĩ mwathani, tũkagiwo meciria nĩ athuri aitũ, tũkagiwo meciria nĩ atumia aitũ, tũkaiywo muoyo ũyũ wa Ngai mũtũra muoyo. No hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na muoyo ũroka igũrũ rĩaku, nĩ kũrĩ na hinya wa muoyo ũroka igũrũ rĩaku, na muoyo ũyũ woka thĩinĩ waku, kĩrĩa kĩanakũgia na gĩanakũgĩtĩra hinya nĩ gĩkũmenya nĩ werũhĩirio hinya, na nĩ ũhetwo hinya wa ũtoria, na nĩ ũhetwo ũhotani kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũyũ nĩ mwĩrĩ, mahĩndĩ nĩ manyitana, nyama nĩ ciacokanĩrĩra, mĩkiha nĩ yacokanĩrĩra. Noguo nĩguo tũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa tũrabatara Ngai wa igũrũ nĩ mĩhũmũ yaku, ũke ũhũmũkĩre meciria maya maitũ, ũke ũhũmũkĩre nĩmĩ ici citũ, ũke ũhũmũkĩre mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha tũhote kwĩhanda na tũgĩe na hinya wa Ngai, tũhote kwaria ũhoro waku na tũhote kwaria ũhoro wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩhũmũ ĩno ĩkuma kũ? Mĩhũmũ ĩno ĩkuma ha? Ngoma nĩerwo tũtirĩ thirĩ, tondũ ndoĩ thiri ya mĩhũmũ. Caitani ndoĩ thiri ya rĩera, Tondũ ona rĩrĩa Ngai ombire mũndũ, akiuga nĩ akĩra igũrũ rĩothe nĩ tũmbeni mũndũ ũhana ta ithuĩ. Caitani mũndũ akĩũmbwo arĩ hau. Caitani mũndũ akĩũmbwo nĩ eroragĩra, no ndataũkirwo mũndũ agĩkĩrwo mĩhũmũ. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ wa igũrũ, tondũ Caitani ndetaũkwo nĩ Roho Mũtheru, ũrĩa ũrorete gũka wĩ mĩhũmũ igũrũ rĩaku, ũrĩa ũrorete gũka wĩ muoyo igũrũ rĩaku, na mĩhũmũ ĩno nĩ gũkinya ĩrakinya, yũke matũ-inĩ maku no mĩigue, yũke maitho-inĩ maku, yũke mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku, ũnyitwo nĩ nyegerera cia Roho Mũtheru, na nĩgetha mĩhũmũ ĩno ĩingĩre thĩiniĩ, muku ũrĩa wĩ naguo ũthire, thĩna ũrĩa wĩ naguo ũthire, ruo rũrĩa wĩ naguo rũthire. Nyama ici itiaragia na itiahihagia, ona itirĩ ũndũ ciekaga, no rũkoma ciakomete hau ta andũ me mocarĩ. No rĩrĩa mũhũmũ wa Ngai warorire kũrekererio igũrũ rĩa mahĩndĩ maya, rĩrĩa mĩhũmũ ya Ngai yerekeire kũrekererio gatagatĩ-inĩ ka nyama ici na mĩkiha ĩno, hinya wa Ngai nĩguo wonekanire mũno, na ũtorania wa Ngai nĩguo wonekanire mũno. Ngai ũyũ wa igũrũ ũtũũraga igũrũ, Ngai ũyũ wa ũthamaki ũtũũraga e mũthamaki, Ngai ũyũ mũthĩnjĩri ũtũũraga e mũthĩnjĩri, nĩwe ũkũrekereria mĩhũmũ ĩno igũrũ rĩa ũtũũro waku na igũrũ rĩa mũikarĩre waku. Nĩwe ũkũrekereria mĩhũmũ ĩno, wonje ũrĩa wĩ naguo thĩinĩ waku ũtuĩke wa gũthira na ũtuĩke wa gũkweherera. Nĩwe ũkũrekereria mĩhũmũ ĩno ahũmũkĩre mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ wa gwaku mũciĩ, ũyũ ũrĩte mbeca ũkanina, ũyũ ũkũigaga na wasiwasi. Mĩhũmũ ĩno ĩrorete gũka, na mĩhũmũ ĩno yarekererio ĩkũnina mũrimũ ũcio na warahũke wĩhande wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩria wega, mũrũ wa mũndũ, rathĩra rũhuho ũhoro. Nĩ ndĩmwĩrire ũhoro wa rũhuho rwa ngoma ciaka, rũrĩa rwarĩtio ũhoro waruo nĩ Nahumu. Rũhuho rũrũ Ngai arorũrekereria igũrũ rĩaku, ũtaũkwo nĩ mũgendere wa Jehova, ũtaũkwo nĩ mũthiĩre wa Ngai, na ũgĩe na ũmenyo na ũtaũku wa Ngai. Ũmenye rũhuho rũrũ nĩ twarũrekereria igũrũ rĩaku, rũtuĩke rwa gũka thĩinĩ wa ciĩga-inĩ ici. Ici cianyitithanirio no itirĩ na mĩhũmũ. Ciĩga ici inyitithanĩtio, no kĩrĩa gĩ ciĩga-inĩ ici nĩ ruo rũtarathira, nĩ ruo rũtarathira, nĩ ironda itarahonwo, nĩ fibroids, nĩ cancer, nĩ riurĩro, thakame ĩtarathira. Ngai ũyũ nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, tondũ rũhuho rũrũ rũgĩũka thĩinĩ waku rũgũka kũriũkia kĩĩga gĩkĩ gĩkuĩte, rũgũka kũriũkia meciria maya mathirĩte, rũgũka kũriũkia wonje ũyũ wĩnaguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũthamaki wa thamaki, wĩorekagĩrĩria rũhuho, na we mũgendere waku ũkoragwo wĩ rũhuho-inĩ rũrĩa rwĩtĩtwo nĩ Nahumu ngoma ciaka. Mũgendere ũyũ nĩguo ndarekereria moko-inĩ ma andũ aku, nĩguo ndarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wohore arĩa ciĩga ciao ikuĩte nĩ tondũ wa ruo, wohore arĩa makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa mathĩna ma mĩrimũ, ũka nĩgetha ũriũkie kĩrĩa Caitani arona ta ninĩte na kĩrĩa Caitani arona ta oragĩte. We Ngai wa igũrũ, hũmũkagĩra andũ aku makariũka, we hũmũkagĩra mahĩndĩ maya magatũũra muoyo, we hũmũkagĩra mĩkiha ĩno na nyama ici. Hũmũkĩra andũ aya Mwathani, arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV Online. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩ channel-inĩ ya YouTube, marĩ channel-inĩ ya Facebook. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahũmũkĩre ũtũũro wao, reke ũcenjie. Hinya wa kũmohora nĩ ndaũrekereria, ndarekereria hinya wothe Mwathani wa kuohora andũ aya mohetwo nĩ ndaimono, aya mohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, aya moyaga ihato makahata nyũmba ciene ũtukũ. Aya manaitiranas mũthamaki wa thamaki, ndanina ũgo wao hinya, ndanina mĩhianano yao hinya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ bũrũri-inĩ wa nanja. Ndarũgamia operation ciothe irathiĩ na mbere rungu rwa iria, ndarũgamia mahinya mothe marathamaka thĩ ĩno nyũmũ makuma kusimu. Ndaria mwaki wa roho mũtheru, ndaria hinya wa roho mũtheru, na ndetia ũhotani wa kiugo kĩa Ngai. Ndohora andũ aya mwathani, na ndoiga andũ aya nĩ arathime me guoko-inĩ gwaku Jehova, na andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marathĩrĩirio gĩkuũ gĩtiĩ makora nĩ tondũ matikinyĩtie matukũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, harũrũkia hinya waku, harũrũkia ũnene waku, wohore andũ aya mohetwo nĩ mĩrimũ, wohore andũ aya mohetwo nĩ mathĩna, wohore andũ aya mohetwo nĩ maruo. Wĩgocithie mũnene wa nene, mĩhũmũ ĩno nĩyo ndarekereria we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Githĩ ndũroiga nĩ ũtũhete hinya na wathani? Nĩ twatha mĩrimũ yothe, nĩ ndatha mahinya mothe marĩa marathamaka mabũrũri ma nanja ma ndaimono na marĩa marathamaka bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na ndohora andũ aku mwathani, arĩa othe marĩ Facebook-inĩ, arĩa othe marĩ YouTube-inĩ, arĩa tũnyitanĩire nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndoiga nĩ ohore mwathani, na ndoiga nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ici nĩ ciĩga ikuĩte, ona aya nĩ ciĩga ciakuĩte, cietereire mĩhũmũ ya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, cietereire rũhuho naruo rwahurutana rũkĩingĩra thĩinĩ wa andũ aya magĩtũra muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa ihinda rĩngĩ, ũrotĩo na ũrokumio. Wĩgocithie, wĩgocithie mwathani, ũka nĩgetha wĩyonanie. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mĩguĩ yothe ya mbara ĩngĩikio na kũrĩ niĩ, nĩ ndamĩharagania na ndamiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa tũrĩ nao mĩguĩ ĩngĩerekerio na kũrĩ o, arĩa marĩ YouTube-inĩ mĩguĩ ĩngĩerekerio na kũrĩ o, arĩa marĩ Facebook-inĩ mĩguĩ ĩngĩerekerio na kũrĩ o, nĩ ndamiunanga mwathani, na ndamĩhũndũra, ndamĩerekeria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũrekagĩrĩria rũhuho, nĩwe ũĩ kũrĩa rumaga, nĩwe ũĩ kũrĩa rũthiaga, na nĩwe ũĩ kũrĩa rũikaraga. Rũhuho rũrũ rwa kũriũkia andũ aya nĩruo ndathĩrĩria moko-inĩ ma andũ aya, nĩguo ndathĩrĩria moko-inĩ ma andũ aya, rũmariũkie, nĩ tondũ rũhuho nĩ muoyo, rũhuho nĩ ũtorania, nĩ roho mũtheru wa Ngai ũriũkie andũ aya magĩe na hinya nĩgetha magũtungate. Wega waku Ngai reke ũmaigane. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, tũgĩkwĩra wĩ Ngai. Ngoma nĩ amenye tũtirĩ thirĩ, nĩ tondũ nĩ twarĩhĩrwo mũtharaba-inĩ, nĩ tuohorwo mĩrimũ-inĩ, nĩ tuohorwo mathĩna-inĩ, nĩ tuohorwo maruo-inĩ, nĩ tuoima itanda-inĩ cia thibitarĩ, nĩ tuoima itanda-inĩ cia mĩciĩ nĩ kũrwara, nĩ tuoima ikuũ-inĩ cia cancer, nĩ tuoima ikuũ-inĩ cia diabetes, nĩ tuoima ikuũ-inĩ cia asthma, nĩ tuoima ikuũ-inĩ cia mĩrimũ ya kĩbaba. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai, ũroheo ũgoci, ũroneneha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, reke hinya waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhana twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩkĩ, no nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe tũkĩambĩrĩria kĩgongona gĩa Theophilus kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Zimmerman, tondũ nĩho twambĩrĩirie, na nyũmba o ĩrĩa twaikaraga noyo twambĩrĩirie kanitha. Thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, thĩinĩ wa itũra ya bũrũri wa USA, ngwĩciria mũtumia ũcio nake arĩ o mĩtambo-inĩ na nĩekũririkana rũgano rũu. Mami wao akĩrwara mũno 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 mũno, na gũgĩtuĩka by then arĩ na mĩaka 71. Ũguo rĩu ena 71 na arĩ o muoyo, hĩndĩ ĩyo arĩ na 71, na nĩguo twambagĩrĩria kanitha, nĩguo twambagĩrĩria kĩgongona, na twambĩrĩirie rĩu nĩ hĩndĩ kĩgongona gĩa Theophilus kĩna kĩndũ mĩaka 8 kana 9, ũguo ti gĩkũrũ, nĩ Ngai ũgĩkũrĩtie. Mahinda marĩa twambagĩrĩria wĩra ũcio, Mũtumia ũmwe wa kuma kũndũ gũgwĩtwo Gaciĩ akĩhũrĩra thimũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndokaga ceceni-inĩ o ĩmwe yanakorwo ĩrĩ o kuo bũrũri-inĩ wa Kenya. Akĩoya namba yakwa ya thimũ na akĩhũrĩra, na nĩ aramenya ũrĩa ndĩroiga tondũ nĩ njũĩ e mĩtambo-inĩ. Akĩnjĩra mami witũ nĩ mũrwaru mũno na arorete gũthiĩ kũingĩrio thieta, na ena mĩaka 71, na aingĩrio thieta tondũ nĩ thieta ya mũtwe, mami witũ ndehona. Njĩra ũrĩa ngwĩka mũtungatĩri nĩgetha ndũgamie gĩkuũ gĩkĩ na ndũgamie operation ĩno. Mũtumia ũcio akĩnjĩra ũguo tondũ nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ na nĩ arĩũka o haha arute ũira ũcio, atigĩtie ciumia 2 aheo mwana. Na nĩ atumia arĩa rĩrĩa magĩkuĩte magakua nĩ anene mũno. Ũguo na mũthiĩre no mũritũ. Pastor Grace githĩ ndũkĩũĩ nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu? Tondũ nĩ kũrĩ anda, nĩ kũrĩ, niĩ nĩ njũrangagia ngaigua nĩ kũrĩ atumia magĩaga nda ikorĩra mĩkiha-inĩ no ndiũĩ nĩ atĩa. Ikorĩra na gũkũ itionekaga na nĩ kũrĩ cioneka cionekaga rĩu hau ndikĩũĩ, hau nĩ ha atumia na reke tũmatigĩre. Mũtumia ũcio atigĩtie ciumia 2 aheo mwana, akĩngora o harĩa twambĩrĩirie kanitha na tũkĩrĩkanĩra nake. Akĩnjĩra ũmũthĩ rũciũ rũcinĩ tondũ rĩu kũrorete gũtuka gũgĩkĩa kũrĩa USA, mami witũ egũkorwo akĩingĩrio theatre, no nĩ ngwenda ũrũgame nake tondũ ndiretĩkia mami agĩthĩnjwo mũtwe. Gwatuĩkaga ena clot thĩinĩ wa mũtwe, nga kwarĩ na mathĩna makĩrĩ kuo. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ nĩ twanyitanire na mũtumia ũcio na e mũritũ. Ngĩra Ngai ririkana, mũtumia ũyũ abatiĩ gũkorwo ahurũkĩte, no oka kũmathia wĩtĩkio wa nyina, tondũ nĩ aranjĩra mathĩna marĩa akĩnjĩrire ma kwao mũciĩ ndigũgĩtinda ngĩkĩmaria, na ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa ndamũtarĩirie. No tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, na mũtumia ũcio ndiũĩ kana nĩ ũmwe wa arĩa matwĩroragĩra, niĩ ndimũĩ, tũtirĩ twamiti nake, na ngwĩciria arĩ itũũra rĩa California kana Georgia na kũu ũguo niĩ ndiĩkĩmenya, no mwarĩ nĩ njũĩ akĩrĩ o mĩtambo-inĩ na ikaraga o haha haitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ihoya rĩrĩa twahoire na wĩtĩkio ũrĩa twetĩkirie na mũtumia ũcio, mũtumia ũcio akĩrokio theatre mũthenya ũyũ ũngĩ, erirwo acokerwo scan, agĩcokerwo gũgĩtuĩka mũrimũ, gũtirĩ mũtwe, gũtirĩ kĩndũ kĩroneka. Makĩambĩrĩria kũnegenania mandagĩtarĩ, we wahũrĩte x-ray ũkona kĩ, we wahũrĩte, no matiataũkirwo nĩ Ngai woka neka operation na ũhoro ũcio watĩra. Na mũtumia ũcio nĩ amakire mũno na agĩikara etigĩrĩte Ngai, na akiuga nĩ ngũtũrĩra Ngai wa mwarĩ wakwa, nĩ ngũtũrĩra Ngai wa mũirĩtu wakwa. Na nĩ twaririe nake ona agĩthiĩ kũingĩrio theatre, nĩ twaririe nake ona agĩthiĩ kũingĩrio, yatĩrĩire mũrango-inĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngĩmwĩra maitũ ndũkamake, wathiĩ kũingĩrio theatre ĩ, ndũkamake, Ngai anjarĩria njĩra gũtirĩ operation ĩgũthiĩ na mbere. Na ũguo nĩguo gwaikarire. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake, reke atige gũkorwo e mũgeni matũ-inĩ maku, reke atige gũkorwo e mũgeni maitho-inĩ maku. Nĩ Ngai wĩkaga, nĩ Ngai ũhotanaga, na nĩ njũĩ ngĩaria ũguo mama Isaac nĩ ũraririkana nĩ ũira wa mami wanyu ndĩraruta. Ngai akũrathime na agwĩke wega, tondũ arũgamire na nyina arĩ bũrũri wa Rũraya, nake akĩrũgama na nyina arĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na Ngai akĩhotana. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ndũkae kũira kiugo gĩothe kĩroima kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkae kũhũthia mũgambo o wothe ũroima kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wakorwo nĩwe werekeire, ĩtĩkia. Rwakorwo rũhuho nĩwe rwerekeire, rwamũkĩre na wathamie kanua wega, na ũrwamũkĩre na moko mothe, tondũ ndaimono, ndaimono, Saitani, Saitani ndarĩ na hinya ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo wĩtĩkie, ndamũhe ũira ũcio nĩgetha mũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ tũraria ũhoro wake, na ti sarakasi. Nĩ Ngai ũhonanagia, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ Ngai ũringaga ciama, nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, na nĩ Ngai ũtamakagio nĩ mĩkiha kũrĩa ĩkuma, nĩ Ngai ũtamakagio nĩ nyama kũrĩa ikuma, nĩ Ngai ũtaramakio nginya nĩ rũhuho harĩa rũkuma, no Ngai ũyũ nĩ ekaga na akahotana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũraini ga kenda njokere, hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra rũhuho ũhoro, ũrathe wĩra rũhuho rũu atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũkani inyuĩ Mĩhũmũ ya muoyo, mumĩte na mĩena yothe ĩrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra, mũhũmũkĩre andũ aya moragĩtwo nĩgetha mariũke. Andũ aya manyaririrwo nĩ mĩrimũ ya ndaimono nĩ marariũka hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maragĩa na ũtorania mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maragĩa na muoyo mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Huho ici inya nĩ ciarĩtio ũhoro wacio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, nĩ ciarĩtio ũhoro wacio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, na nĩ ciarĩtio ũhoro wacio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sefania. Ona Johana kũguũrio-inĩ kwa Johana nĩ igereire ho. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ezekieli akĩrwo arathĩre huho na akĩrwo arathĩre rũhuho, na nĩ Jehova warĩtie, na rũhuho rũrũ rũkĩigua na rũgĩathĩka. Rũhuho rũrũ rwarathĩrwo rĩ, na rwerwo rĩ, nĩ rwaiguire na rũgĩathĩka. No nĩ ngũgoca Ngai ũyũ tondũ rũhuho rũrũ rwĩ harĩa rwerekeirio, rũtierekeirio kũndũ guothe, rwerekeirio harĩ andũ aya mahĩndĩ maya momũ, haha hagĩirwo nĩ mĩkiha na haha hagĩirwo nĩ nyama, nĩho rũhuho rũrũ rwerekeirio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, wĩre rũhuho rũu atĩrĩ, nĩ waigua, wĩre rũhuho rũu atĩrĩ, wĩre rũhuho rũu atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũkani inyuĩ mĩhũmũ ya muoyo, mumĩte na mĩena yothe ĩrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra. Ũguo rũrũ nĩ rũhuho rumĩte matu-inĩ, huho inya cia matu-inĩ, kũrĩa ihurutanagĩra nĩ kũrĩa ciathĩtwo nĩ mwene cio. Ngai tũteithie na ũhotanĩre andũ aya, rũhuho rũrũ rũmerekere na rũthiĩ rũmahurute harĩa marĩ, rũthiĩ rũmarahũre arĩa me mathibitarĩ-inĩ, arĩa marĩ itanda-inĩ, marahũrwo nĩ rũhuho rũrũ, arĩa manyamarĩkĩte manyamarũrwo nĩ rũhuho rũrũ, arĩa hinyaru mekĩrwo hinya nĩ rũhuho rũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũhotanaga, hotanĩra andũ aya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Rũhuho rũrũ ndarwerekeria kũrĩ andũ aya nĩgetha rũmakinyĩrĩre, tondũ rwarathĩirwo nĩ Ezekieli narĩ o mũndũ waciarĩtwo ũrĩa tũciarĩtwo. We Ngai nĩ ngũgũtĩĩa, Ngai wa igũrũ, nderekeria rũhuho rũu na kũrĩ andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya, nderekeria rũhuho rũu na kũrĩ andũ arĩa marwarĩte, andũ arĩa matarĩ na gĩkeno, harũrũkia gĩkeno. Rũhuho rũu ndarwerekeria kũrĩ andũ aya arĩa marĩ thieta, atumia arĩa marĩ labor ward, arĩa ciana ciao ciĩharĩrĩirie kũrutwo magongona nĩ ndaimono. Ndaingĩra labor ward ciothe thĩ ng'ima na ndoiga ciana itigũkua, nderekeria rũhuho rũrũ marĩ mawodi-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaingĩra mawodi ciothe, atumia othe mohoka na arĩa marohoka na arĩa mena thikũ ithatũ kuma mohoka, ciana ciao itigũkua na gũtirĩ mũtumia ũkũhuna kana ũgũkuithia mwana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũharũrũke, ũingĩre mathibitarĩ-inĩ maya, ũthiĩ marĩ mawodi-inĩ, nĩgetha Ngai ũyũ weyonanie na nĩgetha Ngai ũyũ wegocithie. Ndaingĩra marĩ mawodi-inĩ na mawodi-inĩ marĩa atumia makorwo maigĩtwo pending, nĩgetha maingĩrio theatre mathiĩ magekwo operation. Ndakanja operation ici tondũ andũ aya nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Nyamũ cia gĩthaka iticiarithagio nĩ mũndũ na itikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, no aya nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Ndakanja atumia aya gũikio tũhiũ magĩe ciana ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia rũhuho rwa gũtindĩka ciana ici ciume na njĩra ya gĩkeno, ciume na njĩra ĩrĩa Ngai athanĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, nĩ thengio Ngai nĩ kũnjerekeria marĩ mawondi-inĩ. Magongona mothe maharĩrĩirio nĩ mandagĩtarĩ, nene mandagĩtarĩ, nene mathibitarĩ, arĩa marĩaga ciana ciĩ nda ya atumia, ndaharagania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaharagania magongona manyu mohoi wa mĩhianano ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Thĩ ĩno ĩ yothe ya Ngai, gũtirĩ mũtumia ũgũkuithia mwana, na ndaria na mũgambo mũnene ndoiga nĩ mekũgĩa ciana na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Harũrũkia rũhuho rũrũ marĩ mawondi-inĩ, rũcere rĩa atumia, marũigue na marũigue, marũigue na marwathĩkĩre, torumĩte kĩgongona-inĩ. Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki, harũrũkĩra atumia aya arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, marĩ mawondi mothe. Mwathani, ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩyonanie, na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai ũkawĩke ũndũ mũnene wa kwĩgocithia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ugai amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo Roho Mũtheru atwerekeria kũrĩa marĩ mawondi-inĩ, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ndaririkanio mwana ũmwe wakwa wa kĩroho kĩa ũmũthĩ, anga ũgĩkorwo wĩ mũthenya wa mawira, Pastor Grace, wĩtagwo Ruben, na nĩokaga haha every Sunday, wĩho mwerũ chua ũhana ta kĩhara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩo makoragwo na timu ĩno ya kĩgoco. Kĩndũ mĩeri 2 mĩthiru, mũtumia wake agĩkorwo nĩ ekũheo kana, na agĩkorwo nĩ aharĩrĩrio wega mũno gwĩkwo operation, na nĩ atiganĩrio nĩ ndagĩtarĩ tondũ marenda ĩkwo operation o thibitarĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na rĩrĩa Ruben ahũrire thimũ, ndamwĩrire, "Thiĩ ũigĩrĩre mũtumia ũcio waku guoko na ũmũnyite guoko," na me mĩtambo-inĩ ngĩmera ndegwĩka operation na ekũgĩa mwana wega. Na ũguo nĩguo gwaikarire. Ũguo nĩ Ngai wĩkaga. Ndĩramũhe ũhoro wa mũndũ ũkaga haha, na ti kũrĩkanĩra tũrĩkanĩire nake. Niĩ wana ũcio tũtikoragwo naguo, tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ekaga. Tũtiturĩinaga ũrĩa andũ mekũruta wĩra wa maheni. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ekaga. Andũ manaturĩinwo na andũ manahenania, no ithuĩ tũrutaga wĩra mũgima, ũira wa Ngai witũ. Ũguo atumia othe marĩ mawondi-inĩ, onawe aria kiugo wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, tondũ tũtiũĩ marĩ mawondi ma mabũrũri macio mũrĩ, tũtiũĩ ũrĩa mahandĩte mathibitarĩ macio, ũrĩa mahana, tũtiũĩ kana mathibitarĩ macio marũgamĩtio nĩ ihuno cia nda cia atumia. Warie kiugo kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV Online, twĩna hinya wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Warie kiugo bũrũri-inĩ ũcio rĩ, warĩrie rĩ mawondi ciothe, uge atumia othe mekuo ndagĩka-inĩ ĩno, uge atumia othe marohoka ndagĩka-inĩ ĩno, na arĩa mohokete thikũ 3, na arĩa mekuohoka ndagĩka-inĩ ĩno, gũtirĩ ũgwĩkwo operation na gũtirĩ ũgũkuithia mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũguo, na tondũ nĩ mũĩ thibitarĩ cia kwanyu, cigwete na marĩtwa, ona waga kwandĩka hau, cigwete na marĩtwa na twĩtĩkanĩrie hamwe. Kĩrĩa gĩatũma Roho wa Ngai atwerekerie rĩ mawondi-inĩ, kwa gũkorwo kwĩ magongona ma ciana maharĩrĩirio rungu rwa iria, na maharagĩrĩrio nĩ mandagĩtarĩ, makaharĩrĩrio nĩ athamaki na anene a mabũrũri thĩ yothe, no gũtirĩ mwana ũgũkua. Ndathatia magongona mothe maharĩrĩirio kucimu kwa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Operation ciothe cia ndaimono iharĩrĩirio thĩ ĩno yothe ya Ngai, gũtirĩ gũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu, na Ngai witũ nĩ aiguaga. Tũhoyaga Ngai ũiguaga, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, na Ngai ũtatoragio nĩ mbara, na Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Gweta thibitarĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ, kũrĩa ũĩ atumia nĩ mohokagĩra kana nĩ maheagĩrwo ciana, gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkuonja, ona cionje itigũciarwo ihinda-inĩ rĩrĩ, as long as Roho wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Githĩ ti Jesu wonire? Gĩkuũ kĩa Lazaro arĩ bũrũri wa Bethania, akĩra arutwo ake, nĩ twarahũkei tũthiĩ, nĩ tondũ mũrata witũ nĩ ahurũkĩte. Makĩmũria, rĩu angĩkorwo nĩ gũgĩkoma agĩkomete rĩ, ndakĩrekwo agĩthiĩ na mbere na toro? Mwathani arogocwo. Makĩaga gũtaũkwo. O ũguo noguo tũrona mabũrũri-inĩ macio kũhana. Nĩ ndĩretĩkia kũrĩ ũndũ Ngai areka na kũrĩ ũndũ Ngai eka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa magĩte ciana ciĩna mĩeri 7 gũcoka ũguo, mwana ũcio waku ndamwarĩria kũhona na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nderekeria rũhuho kũrĩ ciana icio icio mũrĩ nacio mĩeri 7 gũikũrũka ũguo nginya thikũ 1, na tũkĩrie hau ũguo ciana iria igũciarwo kuma rĩu gũthiĩ ũguo, ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai areka na kũrĩ na ũndũ Ngai arahotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia etĩkie, wa kũnyita anyite, wa kũrũmia arũmie, tondũ nĩ rũhuho ndĩrarekereria kũrĩa roho wa Ngai arandeithia. Wahota gũkorwo ũreciria ngwerekerio kũrĩ we, no Ngai aratwerekeria kũrĩ Labour Ward, na Ngai aratwerekeria kũrĩ ciana iria iciarĩtwo kuma mĩeri 7 gũikũrũka ũguo, na tũcihithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciana icio Ngai acigitĩre na acimenyerere. Atumia acio me Labour Ward, Ngai amagitĩre na amamenyerere. Ngai twathĩrĩria rũhuho rwaku marĩ Labour Ward mothe thĩinĩ wa thĩ yothe, tondũ thĩ ĩno yothe nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ aya, nĩ tondũ andũ aya nĩ me thĩ yothe, me mabũrũri matiganĩte. Ngai harũrũkia hinya na ũnene waku, ũtoria waku reke wonekane, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ũhotane na wĩke ũndũ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 9, thome ndĩkĩtie nĩgetha nyingĩre kamũraini ga 10. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra rũhuho ũhoro, na rũhuho rũthiaga kũndũ kũraihu mũno, nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa kũrathĩra rũhuho. Ũrathe wĩra rũhuho rũu atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũkani inyuĩ mĩhũmũ ya muoyo, mumĩte na mĩena yothe ĩrĩa huho iria 4 cia matu-inĩ ihurutanagĩra, mũhũmũkĩre andũ aya moragĩtwo nĩgetha mariũke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Kamũraini ga 10, na niĩ ngĩkĩratha ũhoro o ta ũrĩa anjathĩte, nayo mĩhũmũ ya muoyo ĩgĩũka ĩkĩmatonya, nao magĩkĩriũka, makĩrũgamia na magũrũ mao, nao magĩkorwo marĩ mbũtũ nene mũno ya ita. Na niĩ ngĩgĩka o ũrĩa igũrũ rĩathanĩte, ngĩkĩratha. Ezekieli agĩka ũrĩa igũrũ rĩathanĩte, akĩaria mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gake, atĩ akĩratha ũhoro o ũrĩa athĩtwo, atĩ nayo mĩhũmũ ĩyo ĩkĩharũrũka, ĩgĩũka ĩkĩmatonya, na yamatonya magĩkĩriũka, makĩrũgamia na magũrũ mao, na magĩkorwo marĩ mbũtũ nene mũno ya ita. Ũguo maya nĩ marigithathi ma kũriũkio marĩ aingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩ arũaga mbara na marigithathi, mathiĩ ita nĩ mahotanire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ezekieli akĩrwo arathe na akĩratha o ta ũrĩa athĩtwo, nayo mĩhũmũ ĩyo ĩgĩũka ĩkĩmatonya. Mĩhũmũ ĩno ĩromũtonya thĩinĩ wa matũ-inĩ manyu, ĩromũtonya thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu. Mĩhũmũ ĩno ĩromũtonya o itanda-inĩ iria mũrĩ, ĩrotonya marĩ mawodi-inĩ, ĩrotonya kũrĩ atumia arĩa aritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arorekereria hinya na ũnene wake kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, ũtaũkwo na ũnyite, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩgũkinyĩrĩre. Ona wĩ mawodi-inĩ na ndũratũigua na ndũratũthikĩrĩria, nĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩaku na twarekereria mĩhũmũ, twarekereria rũhuho, nĩgetha yoke ĩgũtonye, na yagũtonya kĩrĩa gĩkũbangĩtwo igũrũ rĩaku nĩ kĩabangũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ kĩabangũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ezekieli ndatigithĩirie kwaria kiugo kĩrĩa Ngai witũ ekĩrĩte kanua-inĩ gake, agĩgĩkĩra kanua-inĩ gake, gĩkĩgĩa na hinya mũno, no gĩgĩkinyĩrĩra andũ aya, akĩmarathĩra, agĩathĩka na akĩmatha. Mĩhũmũ ya muoyo nayo ĩgĩũka ĩkĩmatonya, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na wothe magĩkĩriũka, gũkĩgĩa na ũriũkio mwerũ. Andũ aya makĩriũka, andũ aya makĩriũka, na mariũka matiaikarire makomete harĩa mariũkĩire. Matiaikarire megangarĩte harĩa gĩtuamba-inĩ kĩarĩ, nĩ kwĩrũgamia merũgamirie na magũrũ mao, nĩ kwĩrũgamia merũgamirie na magũrũ mao, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Harĩa makomete, mĩhũmũ ĩno yoka metambũrũkĩtie, tondũ mĩkiha nĩ yũkire, mahĩndĩ nĩ macokanĩrĩire, nyama nĩ icokanĩrĩire, rĩu nayo mĩhũmũ nĩ yoka. Andũ aya magĩtũũra muoyo, matiaikarire makomete, nĩ kwĩrũgamia merũgamirie na magũrũ mao, na magĩkorwo marĩ mbũtũ nene mũno ya ita. Merũgamia na magũrũ mao, hinya wa Ngai ũkĩonekana, wega wa Ngai ũkĩonekana, ũtũrania wa Ngai ũkĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũrania wa Ngai nĩ ũkuonekana, nayo mĩhũmũ ĩno yoka thĩinĩ waku. Tiga gũkoma o harĩa ũrĩ, arahũka wĩrũgamie na magũrũ maku, uge nĩ nyonete hinya wa Ngai, nĩ nyonete ũtũrania wa Ngai, nĩ nyonete thayũ wa Ngai, nĩ nyonete kũhonania kwa Ngai. Ume harĩa ũkomete, warahũke, nĩ tondũ mĩhũmũ ĩno ĩho na nĩ yerekeirio na kũrĩ we. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokũhe hinya, Ngai witũ arotũma ũtaũkwo, Ngai witũ arokũhe ũmenyo. Mĩhũmũ ĩno ya muoyo ĩgĩũka ĩkĩmatonya, nao makĩriũka. Rĩu marorete kũrũgama, moime gĩko-inĩ gĩa gĩtuamba, moime cioho-inĩ cia manyeki ma gĩtuamba, moime cioho-inĩ cia kũrĩa mahĩndĩ matetwo, tondũ ihinda nĩ rĩakinya, muoyo woka harĩa marĩ, hinya wa Ngai woka harĩa marĩ kũgerera ndungata yake ĩgwĩtwo Ezekieli. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ wa igũrũ, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũyũ warekire mĩhũmũ ĩno ĩkinyanĩrie mahinda ma gũtonya andũ aya makomete maragara-inĩ. Ririkana Ezekieli ndambire gũtheria gĩtuamba, ririkana ndambire kũhata tĩri ũrĩa warĩ ho, ririkana ndambire kũhata mahĩndĩ, ririkana mĩkiha ndamenyire ĩgĩũka, nyama ndamenyire igĩũka, no nĩ acirathagĩra na ndamenyaga ũrĩa ciagathĩkagwo, no mwene cio nĩ amenyaga, nĩ tondũ nĩ oĩ o ũrĩa egwĩka. We mwene mĩhũmũ, we mwene mĩkiha, we mwene nyama ciothe, we mwene huho ici inya ciumaga matu-inĩ, irekagĩrĩrio kuma matu-inĩ, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ohora andũ aya, rekereria huho ici kũrĩ andũ aya, marahũke na mathĩrĩrio huho ici, matigaikare itanda-inĩ iria marĩ cia thibitarĩ, matigaikare cioho-inĩ iria marĩ ciohoi wa mĩhianano, marahũke marũgame na magũrũ mao na matuĩke mbũtũ nene, matuĩke mbũtũ nene mũno ya ita. Nayo ĩgũtuĩka mbũtũ nene ya ita ya kuorota na kũharagania wĩra wothe wa Caitani, ya kuorota na kũmomora ta Gideoni magongona mothe mohoi wa mĩhianano, ya kũharagania ũthamaki wa Firauni ta ũrĩa Musa ũharaganirie, ta ũrĩa Josefu ahotanire, ũguo noguo mbũtũ ĩno ĩkũhotana, na nĩwe mbũtũ ihinda rĩrĩ. Nĩ wega warahũka na wĩrũgamie, nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane, nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane, nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũthingu. Ririkana andũ aya manyaganĩte kũu, na gũkũ gũtirĩ mbarabu ya kũhehia mĩĩrĩ, no Ngai ũyũ ndangĩreka manunge ona kwĩ riũa. Ngai ũyũ ndangĩreka andũ aya matambwo nĩ ngi ona kwĩ riũa, nĩ tondũ nĩ mĩhũmũ yake ĩraruta wĩra, nĩ hinya wa Ngai ũraruta wĩra. Mĩhũmũ ĩno ĩgĩũka ĩgĩkora andũ nyama icokanĩrĩire, ĩgĩkora mĩkiha ĩcokanĩrĩire, ĩgĩkora mahĩndĩ manyitanĩte wega. Nayo mĩhũmũ ĩno yoka, andũ aya makĩgĩa na hinya wa kũrũgama na magĩtuĩka mbũtũ nene ya ita. Onawe arahũka ũtuĩke mbũtũ nene ya ita, nĩgetha ũtungate Ngai, ũharaganie ngai ciothe cia Athene ta iria ciaharaganirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, ũharaganie ngai ciothe cia mĩhianano. Gũtiramakania athuri a kĩama kĩa Areopago mekuga atĩa, gũtiramakania Athuri mekuga atĩa na atumia mekuga atĩa a makanitha-inĩ kũrĩa mũmenyerete? No arahũka ũtungate Ngai ũyũ, tondũ mĩhũmũ ĩno ĩ igũrũ rĩaku, mĩhũmũ ĩno ĩ rĩera-inĩ, ĩgĩetha harĩa ĩkũhurũka, na ĩgĩetha harĩa ĩgũtonya. Na mĩhũmũ ĩno ndegũtonya mahĩndĩ-inĩ momũ, mahĩndĩ maya nĩ macokeirio riri. Mĩhũmũ ĩno ndĩgũtonya mĩkiha-inĩ ĩkuĩte, ririkana mĩkiha ĩno nĩ ĩcokeirio riri. Ririkana nyama ici nĩ icokeirio riri, na nyama ciekĩrwo kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩoka mbere, Roho Mũtheru nĩguo acokaga gũka, na nĩkĩo mĩhũmũ nĩyo ĩrarigĩrĩria. Ririkana kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩambire kũgĩa igũrũ rĩa arutwo a Jesu Kristo. No rĩrĩa kiugo kĩu makĩhũnire, na rĩrĩa makĩrĩire magĩkĩmeria wega, Jesu akĩmatiga. Mĩhũmũ ya Roho ĩgĩũka ĩkĩingĩra thĩinĩ wao, makĩrũgama na makĩhanda wega, makĩambĩrĩria kũmomora magongona mothe ma thamaki, makĩambĩrĩria kũmomora magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Mĩrimũ yothe ĩkĩambĩrĩria kũmorĩra na kũmeherera, nĩ tondũ mĩhũmũ nĩ yoka. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire nyama nĩcio irũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ririkana marĩ nyama rĩrĩa marĩ na Jesu Kristo, no rĩrĩa thengire thĩinĩ wao akĩmera, ndiĩ mũtiga ta ciana cia ngoriai, na ndamũrekia gĩthaka kũrĩ njũi ndĩani. Na gũtirĩ njũi njũru ta andũ, gũtirĩ njũi ndĩani njũru ta andũ, nginya ona ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata. No rĩrĩa mĩhũmũ ya Roho Mũtheru yokire igũrũ rĩao, makĩarahũka. Petero akĩhunjĩria andũ 3,000 makĩhonoka, arĩa mamarumaga, arĩa moigaga nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, nĩ tondũ wa mĩhũmũ ĩno yokire kuma kũrĩ hinya wa huho ici inya iria ciumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tondũ Roho Mũtheru okire ahana rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, noguo nĩguo egũka igũrũ rĩaku, nĩgetha gwĩkĩre hinya ũhote kũrũgama na ũtuĩke mbũtũ nene ya ita. Ngai witũ arokũhe ũguũrio, Ngai witũ arokũhe ũtaũku, Ngai witũ arokũhe ũmenyo, Ngai witũ arokũhotanĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũgũtuĩka mbũtũ nene ya ita, tondũ nĩ ũkwĩrũgamia rĩngĩ na nĩ ũkũhota kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkwĩrũgamia rĩngĩ. Arĩa maronaga ta ũthirĩte, na arĩa magũtete harĩa maragara-inĩ, arĩa magũtete harĩa gĩtuamba-inĩ, mere mĩhũmũ ya igũrũ nĩ yũkire, mĩhũmũ ya rĩera-inĩ nĩ yũkire, mĩhũmũ ya Roho Mũtheru nĩ yũkire, na rĩu yahanda hĩndĩ ĩngĩ, na ndaheo ihinda rĩngĩ gũtuĩka mbũtũ nene ya ita ũtungata-inĩ ũrĩa ndĩratungata. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Ũhotani wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Makĩrũgamia na magũrũ mao na magĩkorwo marĩ mbũtũ nene mũno ya ita. Makĩrũgamia na magũrũ mao. Wĩrũgamie na magũrũ maku, ũtue matua mega na marũmu. Nĩ gũtuĩka ndatuĩka mbũtũ nene ya ita ya kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, ya kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩwe watũma ũtũũre muoyo. Nĩ ũkũina rwĩmbo ta mũtumia Mũsamaria, atĩ ũkani muone mũndũ wa njĩra maũndũ mothe marĩa ndũire njĩkaga, aya gũkorwo hihi nĩ Kristo wa Ngai. Nĩ ũkwanĩrĩra itũũra-inĩ, tondũ mĩhũmũ nĩ yoka thĩinĩ waku, mĩrimũ nĩ yathira thĩinĩ waku, mathĩna nĩ woima thĩinĩ wamo, maruo nĩ woima thĩinĩ wamo, nĩ wohorwo magongona-inĩ ma kũrĩa mahĩndĩ macuragio nyũmba igũrũ, ma kũrĩa mahĩndĩ maigagwo mĩrango-inĩ, ma kũrĩa mahĩndĩ maigagwo rungu rwa ũrĩrĩ. Ihĩndĩ rĩaku nĩrĩo ima kũu, kũrĩa wahingĩirwo cuba nĩ atataguo, kũrĩa wahingĩirwo cuba nĩ acũguo, nĩ woima cuba-inĩ icio, nĩ woima cioho-inĩ icio, kũrĩa indo ciaku ciakundĩkĩirwo na tũkacibũ, ũkohwo na ũkohwo na ũkohwo rĩngĩ, na mohagwo makundo matandatũ. Ngai ũyũ nĩ akuohora, Ngai ũyũ nĩ akuohora kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩanakuoha. Ngai ũyũ nĩ akuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hinya wa Ngai witũ ũrogũtoranĩria, wega wa Ngai witũ ũrokũigana. Mũciĩ wanyu kũrĩa kwanohwo nĩ wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo cianyu iria cianamũrĩa ikanina famĩlĩ nĩ tondũ ciĩna kĩrumi gĩa aciari. Aciari magĩtiga maruma tĩri, makoigaga tĩri ũyũ ndũkanendio, tĩri ũyũ ũkarĩa ciana ũkanina nĩ tondũ wa irumi cia mũciari. Nĩ wohorithanio na tĩri ũcio, wĩgĩre na tĩri waku wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Irumi ciothe cianakorwo igũrũ rĩaku, mĩhũmũ ĩno nĩ gũka ĩroka ĩtonye thĩinĩ waku, nĩgetha wehererio kĩrumi, wehererio mikosi yothe, wehererio Mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ũyũ ndetĩra gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka, Ngai ũyũ ndetĩra gwĩka ũrĩa aharĩrĩirie gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Nĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai mũthingu na Ngai mũigua tha. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndakũhitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, na ndagwĩtĩria araika gũgũikaria na gũtwarana hamwe nawe, tondũ rĩu nĩ warũgama na nĩ wehanda na nĩ watuĩka mbũtũ nene ya ita ya kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũteithia mũno. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 11. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya-rĩ, nĩmo andũ othe a nyũmba ya Isiraeli. Amu-rĩ, nĩ kuuga moigaga atĩrĩ, mahĩndĩ maitũ nĩ momũ, o nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ kĩũrĩte, tũrĩ athengie o gũthengio biũ, ta tũikĩtio na kĩano. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite, ta tũikĩtio na kĩano. Arĩa magũikĩtie na kĩano magagũthengia orotha-inĩ ya ũtũũro, ũgatarĩrwo na ũkerwo kwanyu mũtitongaga na mũtikĩraga rebo ya ngiri, mũgaikio na kĩano. Rĩu nĩ merorere mone ũrĩa Ngai areka na ũrĩa Ngai arahotana na ũrĩa hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Ĩno nĩ nyũmba ya Isiraeli, na tondũ ĩhana ta ĩikĩtio na kĩano, Ngai ũyũ nĩ aramĩcokanĩrĩria na Ngai ũyũ nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime. Twakinyia hau kamũraini ga 11, na ti gũikio, na onakorwo ũikĩtio na kĩano, akorwo ũikĩtio na kĩano, gĩa na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Gĩa na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ we arĩa magũikĩtie na kĩano nĩ mekuona hinya wa Ngai wa igũrũ, nĩ mekuona ũtorania wa Ngai witũ. Ngai witũ arotũteithia mũno na atwĩke maũndũ mega. God bless you. Na tondũ twĩna andũ aingĩ mũno arĩa marĩ YouTube-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na tondũ tũrĩ andũ aingĩ mũno arĩa marĩ mwena-inĩ wa page ya Bishop John Gĩthirĩ, page mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, Ngai witũ amũririkane. Arĩa marĩ Facebook-inĩ, Ngai witũ amũririkane na mwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũikara mũmenyereire maathani ma Ngai na gwĩtĩkia nĩ mwehanda rĩngĩ na gwĩtĩkia nĩ mwerũgamia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũthome kamũraini ga 12 ndĩkie nako nĩguo ndĩraigua ngĩteithĩka. Tondũ ũcio marathĩre ũhoro ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, atĩrĩrĩ inyuĩ andũ akwa, nĩ gũthikũria ngathikũria mbĩrĩra cianyu, ndĩmũrutithie mume kũu mbĩrĩra-inĩ icio cianyu, ndĩmũrehe bũrũri wa Isiraeli. Andũ a Ngai, ta thikĩrĩriai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 12, tondũ ũcio marathĩre ũhoro ũmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, uga ameni. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ akwa, nĩ inyuĩ andũ a Ngai mũrarĩrio, na ngũhũpu nĩ ũroiga ameni hamwe na niĩ. Ngai witũ arogocwo mũno. Inyuĩ andũ akwa, nĩ gũthikũria ngathikũria hinya wanyu ũrĩa wahithĩtwo tũburi-inĩ, hinya wanyu ũrĩa wahithĩtwo mbĩrĩra-inĩ, magongona mothe mwarutĩirwo, magongona mothe marũgamĩtio igũrũ rĩa ũtũũro wanyu, nĩgetha wona mbeca ikahurunjũka, nĩgetha ũtũũro waku ũharagane, nĩgetha ndũkanahike na ndũkanahikanie. Ngai nĩ athikũria, na nĩ gũthikũria arathikũria, tondũ arĩ na bata nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marathĩre ũmere, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, atĩrĩrĩ inyuĩ andũ akwa, nĩ gũthikũria ngathikũria mbĩrĩra cianyu, ndĩmũrutithie mume kũu mbĩrĩra-inĩ icio cianyu, ndĩmũrehe bũrũri wa Isiraeli. Ũguo Ngai witũ nĩ athikũrĩtie kĩrĩa gitũ gĩthikĩtwo. Ngai witũ nĩ athikũrĩtie kĩrĩa gitũ kĩanathikwo. Kĩheo gĩaku kĩrĩa kĩanathikwo, Ngai witũ nĩ agĩthikũrĩtie, nĩgetha ũtuo rũrĩrĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai amũtoranĩrie. Nĩ ndamuona inyuothe na nĩ ndĩmwendete. Na nĩ tũmũtĩĩte mũno na Ngai amũrathime na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Andũ aya rĩu nĩ magimarĩte kĩroho, ti rĩrĩa andũ mararakaraga maga kũgwetwo, ona ti rĩrĩa andũ mararakaraga message ciao ciaga gũthomwo, na tondũ wĩra ũyũ ũrathiĩ ũingĩhĩte na anointing ũrathiĩ ũmĩrekereirie Mwathani, nĩ thengio nĩ kũmagimaria kĩroho, nĩ thengio nĩ kũmahe understanding, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na mũndũ kwandĩkĩte ibataro, Ngai reke rĩhinge na rĩkinyanĩre. Ũrĩa wĩrirĩirie wĩkwo ũguo, na ũrĩa ũhoete ũheo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai, honokia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, honokia kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, honokia ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ndũre ngũtungatĩte. Nĩ ndoimbũra mawĩhia na mawaganu makwa, na ndoiga ndigacoka kwagana, na ndigacoka Ngai kĩgongona kĩa mawaganu-inĩ, ngũtũra ngũtungatĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndahitha ndungata ici ciahonoka moko-inĩ maku, ndamathĩrĩria rũhuho rwa Roho Mũtheru rũmarute na rũmathomithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahona ndacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na mũtũrio nĩ Ngai. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, namba yakwa ya thimũ ĩ hau 0720 44 34 64, ĩyo nĩyo yakwa. Ĩyo ya 21237982 nĩyo ya Reverend witũ, Reverend Rachel. Na nĩ ndĩramenya andũ no marathiĩ magĩsubscribe channel yakwa ya YouTube, no marathiĩ makĩraikaga page yakwa ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ njũĩ no mũrashare ũhoro ũyũ, na no mũrashare kiugo gĩkĩ na arata anyu na andũ arĩa mũwaine na ngurubu iria mũwaine nacio. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra paybill number ĩyo 41981, ũgatũma ciringi ciaku 50, ũgatũma ciringi ciaku 100, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ũgatũma ngiri ciaku 10, ona watũma mirioni hau no ĩkũiganĩra, ndĩrĩ thĩna, paybill number ndĩrĩ thĩna. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na ndĩramwĩrire paybill number ũgũthiĩ lipa na M-Pesa, wathiĩ lipa na M-Pesa yagwĩtia paybill number ũgwĩkĩra namba ĩyo 41981, yagwĩtia account, andĩka kĩrĩa ũkwenda, sacrifice, tithe kana offering, kana ũkĩandĩke rĩtwa rĩaku, na Ngai akũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa marũgamĩte na ithuĩ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa matũtirĩrĩire na mahoya, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa mataroima maru-inĩ nĩgetha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũgacĩre. Mũthenya wa rũciũ tũtigakorwo hamwe na inyuĩ, ũguo mũtikanorie nĩkĩ kũrĩ, tondũ kwĩna kaũndũ tũgũkorwo tũkĩgeria kũ advance, na nĩ njũĩ gũgũkorwo gũkĩrutwo wĩra mũthenya na ũtukũ nĩgetha tũtikana fail gĩthomo kĩa mũthenya wa Sunday. Kaba fail rũciũ niĩ fail rũciũ kwaga gũka rũciũ hwaĩ-inĩ, na ũhoro no tũgũthiĩ naguo na mbere, na ndũkamake na ndũgakue ngoro, no tũgerie kũ advance maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ũguo Ngai amũrathime, tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria gũthondathondeka, na nĩ tondũ gũkarutwo wĩra rũciũ mũthenya na ũtukũ, tũtikenda kũrũgamia mabundi na makaingĩra tene. Ũguo rekei tũ advance nĩ tondũ waku na niĩ wĩra ũyũ wagĩre. Ũguo rũciũ no mũthenya wa kuga Bishop rathimwo, na tondũ rũciũ nĩ ngakĩhurũka, ũngĩhota kũnjikĩria tũmaĩ ũnjikĩrie, ngahurũka ũguo ngĩtũnyuaga ngĩmenyaga andũ akwa no mararora Bishop hau. Kana tiguo Pastor Grace? Ti kũnjĩra rathimwo nĩ Ngai atĩ moko matherithio ũguo ndũnge mũkũri waku. Nĩ wega rũciũ tondũ nĩ ngakĩhurũka, rũciũ nĩ obu, na nĩ obu ya gũthondeka maũndũ nĩgetha magĩrĩre, tũthondeke ũrĩa Roho wa Ngai atũteithĩtie na ũrĩa Ngai witũ egũtwerekeria gũthondeka. Ũguo rũciũ mũreke hurũke, na ndahurũka rũciũ nĩgetha sacrifice rũciũ tu, nĩgetha Sunday Ngai witũ agetĩkĩria wĩra ũcio wathira tũkorwo hamwe na Reverend Rachel, Reverend Rachel, na akorwo agĩtũhunjĩria hema-inĩ ĩyo ya gĩtũngano. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtũrie tha-inĩ ciake. Ũguo mwanjaga rũciũ, handũ ha kũnjũria kawĩkũ, njikĩria tũmaĩ nyuage, tondũ nĩ kũhurũ, na ndũngĩkĩhurũka wĩ ndatheri. Andũ aya nĩ andũ a Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrotũũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen, amen, amen. God bless you.